Tukamurika mathogora ndunyu-ini umuthi tukumurika mathogora ma indo citiganite thiini wa mucii munene wa Nairobi na thoko ya makutano kaunti-ini ya Kirinyaga. Mucii wa Nairobi waru kilo imwe cirendio ciringi 100, waru bucket cikendio gatagati ga ciringi 500 na ciringi 800, nyanya kilo imwe cirendio ciringi 150, nyanya kilo 5 cikendio ciringi 750, gitunguru kilo imwe kirendio ciringi 150, njugu kana bazi ikonia rimwe rikendio ciringi 2700, njugu karanga kilo imwe cirendio ciringi 245, mucere wa pishori kilo imwe kendio ciringi 190, mucere wa basmati kilo imwe rendio ciringi 180, naguo mucere wa biryani kilo imwe ukendio ciringi 150. Thoko-ini ya makutano Kirinyaga nduma cirendio ciringi 400, macungwa kilo imwe makendio ciringi 100, ndimu kilo imwe rendio ciringi 100, nyanya gacuku karendio ciringi 150, mbembe nyumu ikonia ria kilo 90 cikendio ciringi 4,500, mboco irebe rimwe cikendio ciringi 220, gitunguru kilo imwe kirendio ciringi 80, nayo kabici imwe kendio ciringi 30. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini na ni njitagwo Weru wa Mwangi.